Arutani a thukuru cia secondary guku bururi-ini mathiĩte na mbere gutetia thirikari ni kwagaga gutuma kigina kia arutwo mathukuru-ini. Hamtaweza kuelewa. Kuringana na muikariri giti wa kiama gia gutetera arutani aya bururi-ini Willy Kuria, mwaka uyu thirikari ina thirĩ wa mathukuru wa bilioni itanyihiire 18. Mwaka wa 2025 tamu ya mbere thirikari ni yatigwo na ciringi 2,300 aho he mũrutwo wa secondary, na guo ciothe cia tamu ya mbere ni matigwo na makiria ma bilioni 7. Tamu ino ya keri handũ ha 6,000 cukuru hetwo mwana hetwo 3,400, koguo tutihetwo mwana ndahetwo 3,200. Kuo mbeca iria itatumirĩtwo tamu ino ya keri ni bilioni 10, makiria ma bilioni 10. Kuo tamu ya mbere na tamu ya keri mbeca iria itatumirĩtwo secondary schools ciroka bilioni 18 na mbeca ingĩ igũrũ. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Abdinal Haji akiuga rĩu arutani aya ona matirahota kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra macukuru-inĩ, kũrĩha thitima na maĩ na arĩa matwaraga motungata, ũndũ ũrĩa waya gũthararia mathomo. As we speak now, majority of the heads are playing hide and seek game with the suppliers because there is no enough funds in the school to meet and pay the suppliers. Two, the schools currently have laid off most of their BOM teachers. Qualified, experienced BOM teachers are laid off as a result of lack of funds. This now has compromised the quality of education that is taking place in our institutions. Merite thirikari hatire bata wa kugaga githomo ni gia tuhu na ndiratuma mbeca, indi kaba kwira aciari marihage githomo gia ciana ciao. Ona iria ciagĩrĩirwo yenyewe gũkorwo mũno ndihotaga gũtũma, tondũ kaingĩ mbeca iria thirikari ĩriricaga macukuru handũ ha 22 ĩtũmaga 17,000. Acio ngiri 17 ona itikinyaga macukuru tondũ imwe itigagwo kwa ministry ya gĩthomo, ciauma treasury imwe itigagwo kwa ministry ya gĩthomo. Nĩcio indo ta kũgũra mabuku, indo ta cia games na iria ingĩ cigatũmwo akaunti-inĩ cia mĩako. Koguo ũgagĩkora cukuru ĩranyita ĩna ciringi 10,600 cia kũhũthĩra mwaka ũmwe. O iria ciaheanĩtwo nĩ mwagi wa Kibaki 2008 nocio tatakuma 2008 nĩ mĩaka igana kinya mũru. Ucoke ũnjĩre cukari wa magati ya 2008 no riuma atĩ mũthikana mũtu kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Rĩu morĩtie thirikari kũhĩka gũtũma mbeca iria itigarĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.